Mũthia-inĩ wa kiumia kĩu kĩrathirire, atwarithia ma nduthi kaunti-inĩ ya Nairobi maronirio rũkũngũ nĩ maobithaa ma borithi arĩa maratabanagia mũngũrũrio kuma mĩena ĩtiganĩte. Atwarithia aya maugĩte ona thengia wa kũthingata watho wa kwaga kũingĩra gatagatĩ ga taũni ya Nairobi, makoretwo makĩguĩmwo ta thwariga nĩ maobithaa a borithi mĩena na mĩena, ũndũ ũrĩa ũmatigĩte matarĩ na wa gwĩka. Thigari ciroka cigagũkora handũ hothe, cigakũnyita, ona wanyitĩrwo Kenyatta kana wanyitĩrwo nja wa taũni, magagũtwara Central. Watwarwo igoti-inĩ ũrathitangĩrwo ũnyitĩirwo taũni. CBD inafaa ikuwe ndani ya hiyo town hiyo, lakini mtu akuja akashikiwa side ya hapa hill, mtu anashikiwa Serena, mtu anashikiwa Pan Africa, Museum Hill, mtu anashikiwa Kirinyaga, mtu anashikiwa side ya huko Kariokor na Pangani, wakituambia ni CBD hiyo wanatukosea. Sasa unapata mtu askari amekuja amekushika amekugonga, hata ukimuuliza ni nini akwambii ni nini. Gũkũ nĩkuo nduthi cibingĩirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Central, na kũringana na OCPD Stanley Katabachi, borithi manyitĩte nduthi iria ciunĩte o ĩmwe yacio watho na mawatho marĩa yunĩte. Hizi pikipiki ziko hapa ni zile zinatumika kama bodaboda kwa kubeba abiria katika jiji la Nairobi. Kuna sehemu ambazo hawaruhusi kuingia. Kũratuĩka mĩbango ya gũkinya ene nduthi ici igoti-inĩ nĩ yambĩrĩirie, na ene nĩ morĩtio gwĩkinyia ceceni-inĩ nĩguo o mũndũ auge kũrĩa anyitĩirwo na mavĩtia marĩa akathitangĩrwo. Wakitoka kotini basi watathibitisha, kila mtu atathibitisha yeye ndio mwenye mumiliki ya hiyo pikipiki yake. Alafu baada ya kutoka kotini tutaweza kumrudishia na aende aendelee na shughuli zake. Kuona namba nene ya atwarithia aya, ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa mebokaga kuona mũgate wao wa o mũthenya. Maugĩte maũndũ rĩu nĩ marũgamĩte, kuona arĩa marateithĩka nĩ arĩa mena ũhoti wa kũrikarikia njara mĩbuko. Ukikosa kufikisha 5,000 unapelekwa kotini. Kotini wanakuwekea makosa zenye haujafanya. In case just like watakuwekea obstruction, umebeba customer, assisting arrest, trying to inciting, whatever it is, na hizo makosa zenye hujafanya, ili next time ukishikwa utoe zile pesa kidogo zenye wanahitaji. Watu wangu wanaongea kwa sababu bibi yangu ilishikwa, ilikuwa ya loan na iko ndani mpaka sasa hivi, na mpaka sasa hii haijatoka. Wengine umepewa pikipiki na mtu unapeleka 400 kila siku. Sasa umeenda pale umeitishwa ngiri 10. Na saa hiyo hata ulishikwa saa 2 asubuhi, hakuna kazi ulifanya. Wonjoria wa atwarithia ma bikibiki Nairobi ũkoretwo kĩroto kũrĩ ingĩ, kĩroto kĩrĩa maugĩte gĩtinũkĩire gatagatĩ nĩ ũndũ wa kũgathĩkwo mawatho mataraguna, na ithenya-inĩ rĩu gũkorwo na gĩkundi kĩa andũ anini tu mareteithia, kuona ona thutha wa maya mothe nĩ kũrĩ na gĩkundi kĩrathiĩ na mbere na gũkua gatagatĩ ga taũni ya Nairobi. Gĩkoretwo kĩbarũa kĩritũ kũrĩ atwarithia ma nduthi taũni-inĩ ya Nairobi, makiuga marethana namo ũtukũ na mũthenya, nĩ amu ona thengia wa gũkorwo makĩthingatithia mawatho, kĩrĩa kĩnini marona kĩrakorwo gĩetereirwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.